wa Ngai TV. Kirererie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru amuciarire mutuike ithe umwe na mutuike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirererie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Thiagai muiyuirwo ni tha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai nimo muoyo wanyu na muthaitha mukirererie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Giai thayu mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na muthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mutheru. Ngeranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na muthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na muthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mutheru. Ngai tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno.
ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia. Tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo. Wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai nyeni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe Roho Mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩ we Mwathani, nyita guoko arĩ we Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ta ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra. Jehova no konania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩri ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai. Rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtaarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtaarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa.
ũtungata-inĩ ũyũ o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ ona ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata, na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu, atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũka marĩ athĩĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩĩni a mĩrimũ mahonie, athĩĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩama. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe. Ndeiga harĩwe Mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma thuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Na tondũ wĩ mwega Ngai, ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthererie meciria makwa, ona ũhũthĩrie mũrigo ũrĩa matitikanĩtie. Hũthĩria ngoro ĩno yakwa, Ngai kĩgongona kĩama maũndũ marĩa mangĩkorwo ĩgĩthugunda. Hũthĩria rũrĩmĩ rwakwa, ndikaiyũrĩrĩrwo nĩ marakara. Jehova, rũiyũre njino na irumi na mĩario mĩrũrũ. Ndathĩrĩria rũrĩmĩ rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ,
na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga ũrĩa ũkoragwo ũkuĩtwo nguo-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, arĩa makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, makoragwo meharĩirie kũnina, kũhurunja na kũharagania. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre. Ruo rwa ngoro yakwa, meciria makwa, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Ruo rwa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ. Niĩ nĩwe ũhotanagĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ti rĩtwa inene ndĩ narĩo, ona ti ngumo ndĩ nayo, no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno, no reke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ, ona ingĩkagerera ruo-inĩ, ona ingĩkagerera mwaki-inĩ, ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ. Kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ndikwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia. Nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ ngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamohora kũrĩa marĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, he roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo, na ndũkanareke roho wa ũũgĩ ũrĩa ũkũhe ũtungata-inĩ ũthinĩkanio nĩ Saitani. Ndũkanareke ũhobanĩrio nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria makwa manyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũrĩa wambĩrĩirie na wĩra ũrĩa ũhete moko-inĩ maya makwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru. Ndambararia moko makwa na igũrũ, njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũrũthagĩrĩria moko ma Mũlawii, no kaigua gũkaya na gũthaithana gwake. Igua gũkaya na gũthaithana gwakwa Mwathani, tondũ ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie ngoro-inĩ, ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie meciria-inĩ. No Ngai wakwa, mũrĩithi mwega, ndũkareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ ndaimono. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, na arĩa manyarirĩtwo nĩ mekũnyamarũrwo. Arĩa ahinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya, nĩ tondũ we nĩwe ũtoranagĩria andũ aku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Nĩ ndĩramenya wĩra nĩ mwarie na nĩ mũnene ũrĩa wĩharĩirie gũtũrathima naguo. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndahoya itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra na mahoya, ndũkareke cinainio nĩ ndaimono. Itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ndũkareke inyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ngai wakwa, mũrĩithi mwega, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Arahũra ngoro nyingĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndingĩigania na ndingĩhota, no nĩ ndanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndũkae kũrora ũhũthũ wakwa Mwathani, ndũkae kũrora wonje wakwa Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha ũgacĩru waku wonekane. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra nginya nguo cia kwĩhumba. Thĩ ĩno no tũrĩmĩtiga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Thĩ ĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa iganĩre rũhĩ rwaku, Jehova Jireh, tondũ wĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndakũhoya ũndongorie. Ngai we watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, ndongoria na gĩtugĩ kĩa Roho Mũtheru. Ndongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti. Nĩ njũĩ ngoro ĩno yanetherwo kanya nĩgetha ĩthinĩkanio. Meciria maya manetherwo kanya nĩgetha mahagaigio. No we wĩ Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra ngoro, ũyũ ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ, ũyũ ũnyitagĩrĩra cioneki. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na kwĩhokerwo wĩra wa kiumia gĩkĩ,
no rio gwathana Ngai noguo ngwika, urio kunduma noguo nguga, urio kunjariria noguo nguguthikiriria, ti ngumo ona ti gitio, kiria kiho ni gukwinyihiria muno na gukwambararia muno. We namba yaku ndikoragwo ihana ta itu, ni kuri maroraga uingi wa andu, ni kuri maroraga uingi wa kirindi, no nie niwe nduthiriirie, niwe njitikitie tondu wi Ngai. Ni kuri makorwo makibario mbeca cia thi, no we Ngai kiugo giaku ni gitongu, we wi mutongu, we ni uri hinya na uhoti, niwe ndihariirie kubario utungata-ini wakwa wothe. We niwe Ngai wakwa, niwe gikeno giakwa, niwe uhoti wakwa. Huthia rurimi rwakwa, huthia muiguire wa athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Muoroto ni kurongoria Ngai uria we, muoroto ni kurongoria Ngai wa iguru, muoroto ni kurongoria kigongona kia Ngai thi, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni thengiu Jesu kigongona kia ma, ni thengiu we uiguaga tha, ni thengiu we uri uhoti munene, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Ngai ni thengiu ni tondu wa maundu mothe, Ngai ni thengiu ni tondu wa uhotani waku, Ngai ni thengiu ni tondu wa kunjihokera ona gukorwo ndi riera-ini ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai ni hinya waku. Ni kuri andu manyitanaga moko ndikahote gukira, ni kuri andu manyitanaga moko ndikahote kuingira ithaa riu. Ithaa riu ni rikoragwo riririirio ni andu aingi, no ni thengiu ni tondu wa kuhe itugi ici ciarahukaga na ikambiriria kuruta wira waku. Ona korwo ni program ya gucokerwo ni mathikagiriria na matiagaga, matiroraga mwena wa muhuro kana wa kianda, matiroraga mwena wa ithwiro kana wa irathiro, matiroraga mwena wa itherero ona kana wa ruguru. Aya ni andu aku aria thurite no kamura. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rirogacira. Ni nyonete ugika maundu manene, ni nyonete ugitwarana hamwe nani. Thi ingirora no injage, kirindi kingirora no kinjage, ona aria tuciranirwo nao, ona aria maria nyumba yakwa kiumbe mangirora no manjage, tondu kuri uria mundu endaga kumenya na kuri uria mundu endaga kundaguku, nario iguru kuri uria rinjui. Ngai wakwa mwathani wakwa ta uria turaga muoyo, ndeririria kumenyeka ni iguru, ndeririria kuruwirirwo ni iguru, ndeririria gutongorio ni iguru, tondu nirio uhotani wa maundu mothe. Ndi guoko-ini gwaku Ngai kigongona githeru, ngikwambararia na ngigutia na ngigukumia. Wahotanira undu-ini uyu na wahotanira mbara-ini iria ciothe ndi thiini wacio, ni ngugukenerera muno Ngai na ngwira ni thengiu. Ririkana ndi mundu wa kumbanirie na nda kana rukungu rwa thi, ririkana ndi wira wa moko maku, ririkana Jesu kigongona githeru. Ni nyunaga mathani maku 10, ndiikaga maundu ma gugutiithia, ndiikaga maundu ma gukugocithia. Ndire muthingu maitho-ini maku tondu ndingithinga gugukira, ndire mwagiriru maitho-ini maku Ngai tondu ndingiagirira gugukira. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ririkana ndi mundu wombanirie na ndaka na rukungu rwa muhuro wa riua. Ririkana ni mawathe makwa Ngai unginduithiria, no ni moi makiria moria ingimamenya. Ndakuhoya unjiguirire tha, ndakuhoya Ngai uhotanire na unduirire maundu-ini mothe. Kiugo giaku reke gitutongorie, wega waku reke utuigane, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Ena uhoti wa kuhonania, ena uhoti wa kuhonania, Ngai witũ cio tũhoyaga, ena ũhoti wa kũhonania na ũhoti
ti wa kũhonania ena ũhoti wa kũhonania Ngai witũ cio tũhoyaga ena ũhoti wa kũhonania. Na nĩkĩo ithuĩ ta Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri wa gatano marĩa magakorwo ma gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa ahonetie na ma kũhoera arwaru arĩa marwarĩte, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Magakorwo makĩambĩrĩria kuma thinacara nginya mathaa marĩa Ngai witũ agatũhotithia. Mũrata wa Ngai we mũnyite ũgeni mũno mũno makĩria, ũke tũrũgame ithenya-inĩ tondũ tũtiũĩ na tũtiguĩte ũrĩa Ngai witũ angĩka. No arĩkie gũtũrĩkia kĩrĩma tũgĩciria hatirĩ njĩra tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na mũtugi. Karibuni sana thĩinĩ wa mahoya maitũ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Nawe karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani na tũkehokerwo nĩ Ngai. Na nĩ ngatho tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na gweterera kwanyu tondũ nĩ mũkirĩrĩirie. Nĩ ngoretwo na maũndũ maingĩ na mothe ndĩmwĩraga no maitũ. Ira ndĩratindire kũrĩa Naikuru, Sunday twatindĩte kũrĩa kwa Pastor Mwai na Ngai witũ agagĩkorwo arĩ mwĩhokeku. Na tondũ nĩ graduatĩte erĩ Pastor Dan na Pastor Mwai, ngakĩra Ngai nĩ ngatho. Tũkoretwo tũrĩ mahoya-inĩ ũrĩa Ngai egũtwarithia wĩra wake na mbere na ngagĩtĩkia Ngai witũ nĩ aiguĩte. Ngwenda tũhoe na thaburi ya 142. Tũhoe na thaburi ya 142 na rĩu ngwĩciria maũndũ mothe nĩ macokete nomo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere wega ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ mũrĩega na mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ona twanoga rekei tũnoge nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Ingĩra thĩinĩ wa thaburi 142 nĩ twana mĩhũthĩra, nĩ twana hoya nayo na Ngai witũ anakorwo akĩririkana ngoro citũ na Ngai witũ anakorwo agĩtũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko matheru marĩa maratũtongoria mahoya-inĩ ma rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo nĩ rĩrĩ: ngũkaĩra Jehova na mũgambo. Ngũkaĩra Jehova na mũgambo. Ngũkaĩra Jehova na mũgambo nĩ gũthaitha Jehova o na mũgambo. Ngũkaĩra Jehova na mũgambo nĩ gũthaitha Jehova o na mũgambo. Handũ haha ndanamũruta na ngamwĩra nĩ wega ũkĩhoya Ngai gũtamũka ciugo na nĩ wega ũgĩthaitha Ngai gũtamũka kiugo kĩraiguĩka. Mũgambo rĩ nĩ ũiguĩkaga. Mũgambo rĩ nĩ ũthikagĩrĩrio na gũkaiguĩka, mũndũ ũcio agweta ũndũ mũna na mũna. Mahinda marĩa
turaririe uhoro wa gikeno kia Ngai ri Jumatatũ ri tondu nairo na ira ndinahota kuingira Jambo Radio no kuri maundu ndirathondeka na nitwaritie na amwe ao na no ndiretikia no tuguthi na mbere kwaria nao hari na maundu ndirathondeka maikara wega ri wona twetikanirie ri wira nitukuruta uria wagiriire itegutinda ngimisiuswo meciria ni mundu kana wira utindi ukimisiuswo ni mundu. Mugambo uria tukaire Ngai naguo ri ni uriku? Mugambo uria tukaire Ngai naguo ri ni uriku? Daudi akiaria kiuga ni ngukaira Jehova na mugambo. Kaingĩ na kaingĩ andu manahoya no ukaga kuigua uria maroiga. Na ndanera nginya na ndungata cia Ngai aria twanakorwo nao ona kanitha-ini onaku wakorwo urahoera Pastor Lucy Njoki wa Mwaura tiga kuga ndungata ĩno mugwete na maritwa Ngai ndanengerana Pastor Lucy Njoki wa Mwaura moko-ini maku tiga kuigua hinya kumugweta ritwa. Wakorwo urahoera John Githire wa Nding'uri tiga kuigua thina kumugweta na mugambo munene tiga kuga muthuri uyu kana ndungata ĩno mugwete na maritwa ndirahoera John Githire wa Nding'uri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wakorwo urahoera Margaret Njeri wa Gatua tiga kuga madamu uyu mugwete na mugambo maitho-ini ma Ngai. Ndirahoera Margaret Njeri wa Gatua, ndirahoera Mary Ndirangu. Bwana asifiwe sana. Ndirahoera Sarah Wanja, ndirahoera Lucy Njoroge, ndirahoera Wanjiru wa Njahi, ndirahoera Nancy wa Kamau na Nancy wa Njiko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirahoera Susan wa Njora, ndirahoera Lucy Njoroge, ndirahoera Munye wa Njeri. Bwana asifiwe sana. Ndirahoera Selina Kanume, ndirahoera Margaret Wangari. Tiga gutinda ukigerera ngerereba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndirahoera andu aya Ngai aya na mugambo munene na ngwĩciria othe me mũtwe. Aingĩ anyu mwĩ mũtwe-inĩ wakwa tondũ nĩ andũ tũkĩrutanĩtie nao mĩaka mĩingĩ, nĩ andũ tũgĩkoretwo nao na ti andũ mangĩkĩgarũrũka, nĩ andũ megũtungata Ngai mĩaka yao yothe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Ngũkaĩra Jehova na mugambo, nĩ gũthaitha ngũgĩthaitha Jehova ona mugambo. Thaitha Jehova na mugambo ũtegwĩtigĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwana wa mũrata wa Ngai nĩguo marĩtwa maroka. Gaka gathimũ gakwa Ngai nĩ gakũrire mũno na ndiragate thaa ici. Hallelujah. Ukera Ngai uhoro ũrĩa ũracaithia mũndũ ũyũ kana uhoro ũrĩa ũranjaithia, ngũitũrũra mbere-inĩ yaku Ngai, ngũitũrũra mbere-inĩ yaku Mwathani. Nĩ kũmuonia mĩnyamaro ĩrĩa ndĩ nayo igũrũ rĩa John Githire, igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũmuonia mĩnyamaro ĩrĩa ndĩ nayo
iguru ria muthuri uyu Robert Mathenge. Bwana asifiwe sana. Iguru ria mutumia uyu rekei tugithaitha Ngai migambo itu iguike. Na kanitha wi guoko-ini kwa Jesu Kristo. Kanitha watigirwo guoko-ini kwa Petro ni Jesu Kristo. Mutikaigue thina, kanitha ni utoranitie. Kanitha ni utoranitie. Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni muiguatha. Ni ihinda ria guthaitha Ngai, na ni ihinda ria mundu kugweta mathina ma muratawe. Na wona muratawe ateguthie na njira njega na ni araregwo murunge, mugwete hitho-ini kimahoya, no mugwete na maritwa make, no mwite no mwitie. He muthuri umwe ndetirie, ngiona uyu ni athiite arwarite muno, ni athiite nuthu. Ngira Ngai ndiragukaira ni tondu wa muthuri uyu, na ngimwita maritwa make. Na ngimwita na mugambo munene muno, ngimwira coka wathie ku. Gutiri matu gutiri ruo rutari matu, uthikiririe na uigue nginya gikuo ni kiri matu, nginya gikuo ni kiri matu. Gutiri thina utari matu, bata ni ukorwo thina ucio ni wawerekeria kuri Jehova. Gutiri ruo rutari matu, na gutiri murimu utari matu. Ariu na reithe witu, na tondu twi mahoya-ini ma kuhoera arwaru, rekei ndimwire tigai itheru ona aria meguka na aria mariukaga. Tigai itheru, tiga guka na murimu wa ndiraigua haha, tondu ndaigua andu ni marahoerwo. Kuri andu mena mathina maritu, kuri andu mena maruo maritu, haiya nini menyaga uyu imira tondu ni kuimirwo. Tigai itheru, mugambo uyu ndirariria mundu ndanahoera, mundu ndanariria, uigue no unyite. Ati ngukaira Jehova na mugambo, ni guthaitha ngugithaitha Jehova ona mugambo. Uhoro uria urajaithia nguiturura mbere-ini yaku, undu ucio uragucaithia wina ruo, uiturure mbere ya Jehova, uiturure mbere ya Jehova. Undu ucio uragucaithia wina ruo, uiturure mbere ya uria uri hoti. Utegwitigira, utire murimu witagwo haha, utire murimu witagwo hau. Akorwo ni cancer iratucaithia, tukumiturura mbere-ini yake. Uyu niwe Ngai uria ndiraria uhoro wake.
okorwo nĩ diabetes iratuthumbura tũkũmĩitũrũra mbere ya Jehova tukimĩtaga rĩtwa toka na uende. Bwana asifiwe sana. Tigai itherũ na wĩra ũrĩa Ngai arekereirie kĩgongona-inĩ. Gũtirĩ na mathaa ma gũitanga, gũtirĩ na mathaa ma gũitanga mũndũ ũrĩa ũkũigua igue, na gũtirĩ na mathaa ma gũthaitha mũndũ. Nĩ mathaa ma kugĩrĩria thĩna ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, nĩ ithaa rĩa kugĩrĩria ruo rũrĩa ndĩ thĩinĩ waruo, nĩ ithaa rĩa gũkaĩra Jehova na mũgambo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ nĩ kũmuonia mĩnyamaro ĩrĩa ndĩ nayo. Waga kuonia Jehova mĩnyamaro ĩrĩa wĩ nayo rĩ, ũgũteithĩka atĩa? Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa kũhoera arwaru, mweri nĩ wa kũhoera arwaru. No nginya tuonie Jehova mĩnyamaro ĩrĩa twĩ nayo. Kathagathaga meciria maku na rũrĩmĩ rwaku. Kathagathaga meciria maku na rũrĩmĩ rwaku. Ũyũ nĩ ũtungata ũrekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũtugi ũrekereirio gĩtĩ-inĩ kĩawa. Nĩkĩo ũrenda gũthagathaga meciria maku. Nĩkĩo ũrenda gũthagathaga ngoro yaku. Atĩ nĩ ngũmuonia mĩnyamaro ĩrĩa ndĩ nayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Tathikĩrĩria ũigue laini ya gatatũ na tũrĩ ihoya-inĩ. Mahoya nĩ njũĩ tũmenyerete ma kũhinga maitho, tũrĩ ihoya-inĩ. Ndũkoige tũtinahoya mahoya ma rũcinĩ. Rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahoteka thĩinĩ wakwa, we nĩ ũkoragwo ũĩ harĩa ngũgera. Taigua, rĩrĩa ngoro yaku ĩrahoteka thĩinĩ waku, ũyũ Mwathani nĩ akoragwo ũĩ harĩa ũkũgera. Njĩra-inĩ harĩa ngũthiĩra, ona wambĩirwo mĩtego, atĩ nĩ manyambĩire mĩtego, no Ngai nĩ oĩ harĩa ũkũgera. Njĩra-inĩ harĩa ngũthiĩra nĩ manyambĩire mũtego. Bwana asifiwe sana. Njĩra-inĩ harĩa ngũthiĩra nĩ manyambĩire mũtego, tiga kũmaka. Nĩ ũĩ nĩa makwambĩire mĩtego. Eheria meciria ma cũcũ wanyu, eheria meciria ma andũ anyu, eheria meciria ma mũtumia waku, ma mũthuri waku, ma mwana waku, wĩkĩre meciria ma thũ ya mwĩrĩ ũcio waku nĩ mũrimũ. Gũtira makania kũrĩa umĩte. Mĩrimũ ĩno nĩ ĩkwambĩire mĩtego mĩingĩ na nĩ ĩkũnyitũkĩtie. No woka na meciria ma nĩ mũndũ, nĩ kuohwo. Nĩ ũkwaga kuohoka. Rũgano nĩ rwega no ti hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Na Ngai witũ nĩ atũteithie. Haya, ĩno thimũ yakwa nĩ hangire, ndĩraruta maũndũ mothe. Gakũrire gaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Tahingũra mũrango ũyũ Sara. Fungua hii mlango. Tahingũra mũrango ũyũ internet nyoneka nĩkĩ kĩratũma. Mena yakwa nĩ ĩrahanga. Llegaré. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Haha nĩ ngwendaga tũrore ithuothe andũ arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ, arĩa tũrĩ TV-inĩ, arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, o harĩa ũrĩ tũrĩ ihoya-inĩ rĩa Thaburi 142 na twĩ raini ya gatatũ, na nĩ gũthagathaga tũrathagathaga ngoro citũ, meciria maitũ, nĩ tondũ wa mahoya ma kũhoera arwaru mweri ĩmwe wa gatano. Ti rũgendo rũhũthũ, ti rũgendo rũhũthũ. Tũrabatara gũtheria kĩgongona kĩa Ngai, tũrabatara gũtheria meciria, mĩĩrĩ ĩno itũ, no ti gũtheria nguo na igũrũ. Tũhate kĩgongona kĩa Ngai, tũtherie kĩgongona kĩa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na uge na niĩ haha, mũndũ wothe wĩ TV-inĩ, mũndũ wothe wĩ YouTube-inĩ, nĩ ngwenda ũrore na niĩ na uge hamwe na niĩ. Tarora mwena wakwa wa ũrĩo wone, mwena waku wa ũrĩo rĩ ũkũhatĩrĩirie atĩa, wĩna ũritũ ũrĩkũ? Tarora mwena wakwa wa ũmotho, mwena waku wa ũmotho rĩ wĩna ũritũ ũrĩkũ? Tarora mwena wakwa wa ũrĩo wone, amu hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩndua. Nĩ gũkĩaga njagĩte rĩa ngĩro, muoyo wakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩũcaĩra. Gũtirĩ na mũcayanĩro ariũ na ithe witũ. Nĩwe ũbatiĩ nĩ kwĩra Ngai arore mwena ũrĩa wĩna ruo, na tũthaithe Ngai etĩkĩre gũtũigua. Tarora mwena wakwa wa ũrĩo wone, amu hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩndua. Nĩ gũkĩaga njagĩte rĩa ngĩro, muoyo wakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩũcaĩra, gũtirĩ mũndũ ũragũcaĩra. Mĩgambo yothe tũkwaria nĩ ĩrĩ matũ, mathĩna mothe tũkwarĩria nĩ marĩ matũ, na mũgambo wothe tũkũhũthĩra umĩte kũrĩ Ngai. Ũguo nĩguo ngwendaga kuga. Mwena waku ũrĩa wakorwo nĩguo wĩna thĩna nĩ ũrĩ matũ, nĩ ũkũigua. Mwena waku ũmotho wakorwo nĩguo wĩna thĩna nĩ ũkũigua. Tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tarora mwena wakwa wa ũrĩo wone, amu hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩndua. Nĩ gũkĩaga njagĩte rĩa ngĩro, muoyo wakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩũcaĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcaĩra. Ona arĩa mũrutaga wĩra nao matingĩgũcaĩra, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No waririe mũgambo ũkũiguĩka ũiguo nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo. Mũrata guo ndangĩgũcaĩra, ndagũgũthinĩkania. Tongĩranjĩrire atĩ ohirwo nĩ mũrata wake, na nĩ ndĩrathekire mũno ira kĩnjĩra ndĩmũhoere kũrĩa Naikuru atĩ ngũkinya mũico wa mweri mũrata wake amũkorete, na nĩ ndĩrathekereire mũthuri ũcio we, tondũ ndaragũcaĩra. Akamwĩra nĩ njũĩ ũrĩ hagũ 25, niĩ nengera kana 30.
amutigagiria te tubesha tunini muno aranjiraga njohorithania na mundu uyu tondu kuri andu magutaimaga riria warihwo riria wona mbeca na kioho kiu ukoragwo wohetwo meciria ndumenyaga ni kioho gutiri mundu ungigucaira ndi kuri andu mendaga wikare handu ta puppet umarutagira wira acio maiyaga makaiya meciria ma mundu undu ucio ni urandutire undu munene muthuri ciranjirire ni weka wega bishop ni ndakuona ngwendaga undeithie atia na no wone tatari thina ni he muthuri wa njohire na no muthuri mwenzake ni mwanake okaga oriria ndaheo kamucara na aranjira arutaga ira supermarket imwe ria ku na itura ria Naikuru no mundu ucio ataimaga mucara ukiheo oi akambia gukaya ta kana karia woingari aranjirire amwendagiria nginya nguo ciake iria nguru nikioho ni kuri mundu thingatanite nawe o makano-ini maku uria maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Macakaya ni kuri mundu wohete meciria maku titoni murata haiya agu controlaga uria kwenda ni spirit ya divine cia ti ahoi Ngai iyo ti amuhoi Ngai ati to tu ndugu agane twekaga haiya ira ndirakuhe wira wa ira Ngai witu ni mwihokeku ona we ni wanona ori woya kamucara tugakora kwa nyumu cine wabangirwo budget to utiri mundu uragucaira ukoraga nginya ciana cianyu cia kubangira budget ndungibanga undu to matiragucaira na waima kugutari kanyamu nio makoiga uyu ndahotire kwibanga na nio magire gugucaira na matia gucaire Bwana asifiwe sana Ngai witu arotuteithia mugambo waku niguo ugugucaira gitiini gia thamaki no mugambo wa kirindi ndugugucaira mugambo wa ndonyi ndugugucaira ruo-ini rũu thiini waruo gutire mundu ugugucaira no mugambo uria tukwaria turi mugambo-ini umwe kiwongona-ini kimwe kia Ngai Ngai witu ni akuigua migambo iyo ruo-ini rwitu Mwathani arogocwo Leini ya gatatu ya gatano koiga atiriri we Jehova niwe ngayagira nuyu ngiukayagira njugaga atiriri we nowe irahiro riakwa niwe rugai rwakwa bururi-ini wa aria me muoyo niwe igai riakwa haleluya bururi-ini wa aria me muoyo Ngai arotuteithia Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu ni mutugi Jehova niwe ngayagira nucio ngi wendaga gukaira andu ingi mamenyerete mona thina mahuragira ng'ania thimu ni ukumenya gwitu ni ng'ania wiugaga wona thina kayagira Jehova ona ratasi ya kumarute gukayagira Jehova ndukareke makuninithie narua tondu andu ingi magutuite Ngai yao na kiria gikugiria Ngai agocwo Ngai witu ni githengagia niguo maandiko moigaga we Jehova niwe ngayagira njugaga atiri we nowe irahiro riakwa niwe rugai rwakwa bururi-ini wa aria me muoyo Mwathani arogocwo we Jehova niwe ngayagira anĩrĩra na mũgambo mũnene uge we Jehova niwe ngayagira we Jehova niwe ngayagira njugaga atiriri we nowe irahiro riakwa
niwe rugai rwakwa bũrũri-inĩ wa arĩa me muoyo. Rekei twĩrute gũkayagĩra Jehova. Haleluya. Wĩ harĩ ũrĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩngwenda tũnyitanĩre na wĩra-inĩ ya gatandatũ. Kana ũkũwaria ũrũgamĩte, kana ũkũwaria ũturĩtie maru, kana ũkũwaria wambararĩtie moko maku na igũrũ, tondũ tũrĩ ihoya-inĩ. Thikĩrĩria mũkayo wakwa, amu kũhinya nĩ hinyĩte mũno. Ndeithũra harĩ arĩa mathingatanĩte naniĩ, nĩgũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Ngũrio nĩtũthomete ibuku rĩrĩ rĩngĩ, nĩ ihoya, na ihoya tũtingiuga nĩtũrahoete ira. Bwana asifiwe sana. Thikĩrĩria mũkayo wakwa, amu kũhinya nĩ hinyĩte mũno. Ndeithũra harĩ arĩa mathingatanĩte naniĩ, nĩgũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Andũ arĩa mathingatanĩte nawe menya me hinya gũgũkĩra. Kiugo nding'ũri kiugaga mũndũ karaũ, ndũgathake na rĩtwa rĩrĩ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Thikĩrĩria mũkaya wakwa, amu kũhinya nĩ hinyĩte mũno. Ndeithũra, ambararia moko maku na igũrũ wĩ harĩ ũrĩ, wĩre Ngai ndeithũra na arĩa mathingatanĩte naniĩ, nĩgũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Ĩtĩkĩra mena hinya mũingĩ wa ũdivaina, ĩtĩkĩra mena hinya mũingĩ wa ũgona-ũragũri, ĩtĩkĩra mena hinya mũingĩ wa gũgũikĩria mĩrimũ na gũgũtega, ĩtĩkĩra mena hinya mũingĩ wa gũgũtunya indo ciaku na gũgũtunya thigino yaku. Ndeithũra harĩ arĩa mathingatanĩte naniĩ, nĩgũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Ndeithũra harĩ arĩa manyendagĩra ũru, nĩgũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Ndeithũra harĩ arĩa mendaga ngĩkua thikwo, nĩgũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Ndeithũra harĩ arĩa mandunyaga indo ciakwa, nĩgũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Ndeithũra harĩ arĩa mendaga ndĩ mũrwaru, nĩgũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Arĩa mahũraga na mĩrimũ, ndeithũra harĩo. Ndeithũra harĩ arĩa mathingatanĩte naniĩ, nĩgũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Ndeithũra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndeithũra kũrĩ ũru wothe, na nĩ mũgambo ũkũgweta ume kanua-inĩ gaku. Ũkaire Jehova na mũgambo, wĩre Ngai ndeithũra harĩ arĩa manjohete, harĩ arĩa mangombaga mũico wa mweri, harĩ arĩa makorwo metereire thigino yakwa mamĩanange. Ndeithũra harĩ arĩa mathingatanĩte naniĩ, nĩgũkorwo nĩ nding'ũri kũngĩra. Ngai witũ arotũteithia. Ĩ nĩ mwaigua andũ a Ngai, ugai ameni. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 7 nĩgetha tuge ameni. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ, ngĩcokerie rĩtwa rĩaku ngatho. Andũ arĩa athingu nĩmagathiũrũrũkĩria tondũ wa ũrĩa ũnjĩkĩte wega. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ Ngai. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ gĩa ũtharia kĩa ũmaraya. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ kĩa waganu. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ gĩa ũtunyani. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ kĩa ũici. Nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrahoya. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ kĩa maũndũ matangĩgũteithia. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ kĩa ũru. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ ngĩcokerie rĩtwa rĩaku ngatho. Andũ arĩa athingu kwĩ hĩndĩ gũkinya mathiũrũrũkĩrie tondũ wa ũrĩa ũnjĩkĩte wega. Ngai reke ithiũrũrũka rĩa andũ athingu rĩkinyĩrĩre ũtũũro-inĩ wakwa. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩgetha hote gũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho. Nduta kĩoho-inĩ Mwathani. Ona ũkũnduta kĩoho-inĩ nĩ tondũ no ndĩrerirĩria ũkahe muoyo wa tene na tene. No ndĩrerirĩria gwatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ mũrĩithi ũrĩ hinya. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ mũrĩithi ũrĩ hinya.
kĩoho-inĩ kĩa andũ aya mathiũrũrũkĩirie, ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ. Kĩoho-inĩ kĩa andũ aya matunyanaga, ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ. Kĩoho-inĩ kĩa andũ me maheni Ngai, ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ. Ngĩcokeria rĩtwa rĩaku ngatho. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruta ngoro yakwa kĩoho-inĩ ngĩcokeria rĩtwa rĩaku ngatho. Andũ arĩa athingu nĩ magathiũrũrũkĩria tondũ wa ũrĩa ũnjĩkĩte wega. Andũ arĩa athingu nĩ magathiũrũrũkĩria tondũ wa ũrĩa ũnjĩkĩte wega. Nĩ makoiga amen. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ugai amen. Nĩ makoiga amen. Mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Andũ arĩa mwĩ TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, arĩa mwĩ barabara-inĩ itiganĩte mũkĩruta wĩra wa nduthi, arata aitũ othe, arĩa mwĩ thoko, arĩa mwĩ matũra matiganĩte, ĩra Ngai arute ngoro yaku kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Ĩra Ngai arute ngoro yaku kĩoho-inĩ kĩa mathĩna macio wĩ namo. Ĩra Ngai arute ngoro yaku kĩoho-inĩ kĩa family ya ngũĩ thaa ciothe. Mwathani arotũteithia. Ĩra Ngai arute ngoro yaku kĩoho-inĩ kĩa mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Ĩra Ngai ũyũ arute ngoro yaku kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Kĩoho-inĩ kĩa mũrimũ, ĩra Ngai akũrute kĩoho-inĩ kĩu. Kĩoho-inĩ kĩa ruo rũrwaria na mũgambo mũnene, kaĩra Jehova na mũgambo ũmwĩre akũrute kĩoho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hallelujah. Ngai amũrathime. Ugai amen. Ngai ruta ngoro cia andũ aya kĩoho-inĩ. Kĩoho gĩothe wohetwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ akũrute kĩoho-inĩ kĩu. Ngai witũ nĩ akũrute kĩoho-inĩ kĩu. Kĩoho-inĩ kĩa ngoro nditũ, Ngai witũ nĩ akũrute kĩoho-inĩ kĩu. Kĩoho-inĩ kĩa meciria mathũku, atĩ ndũrĩ ndwĩciragia mũndũ wega we, nĩ kĩoho wĩciragia ũru. Kĩoho-inĩ kĩu Ngai arokũruta thĩinĩ wakĩo. Kĩoho-inĩ kĩu gĩa gũtuagĩra andũ macira, Ngai arokũruta thĩinĩ wakĩo. Nĩ kĩoho wĩ thĩinĩ wakĩo gĩa gũtuagĩra andũ macira. Hallelujah. Kĩoho-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo Ngai arokũruta. Kĩoho-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo meciria-inĩ, ngoro-inĩ yaku, Ngai arokũruta thĩinĩ wakĩo. Aria na mũgambo wĩre Ngai, niĩ ndĩ kĩoho-inĩ kĩa kũnyarara, ndĩ kĩoho-inĩ gĩa kũmena, ndĩ kĩoho-inĩ gĩa kuoha mawĩra ma andũ na kuoha ciana cia andũ, ona ciathoma itikona mawĩra. Ndĩ kĩoho-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ kĩoho-inĩ kĩũru, aria na mũgambo wĩre Jehova, kĩoho-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo nĩrĩo kĩũĩ tondũ nĩ gĩaku, no niĩ nĩguohorete kĩoho-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Kĩoho-inĩ gĩa ũtunyani, kĩoho-inĩ gĩa ũtunyani, ũtunywo indo ciaku kahora. Ũkoraga nĩ ũtunyirwo iratũ, nĩ ũtunyirwo nguo, nĩ ũtunyirwo kapeti, nĩ ũtunyirwo itĩ, nĩ ũtunyirwo metha. Kĩoho-inĩ gĩa ũtunyani nĩkĩo gĩtũrĩtie andũ aingĩ.
Bwana asifiwe sana. Ni tunyirwo itanda ni kioho, ni tunyirwo piriji, ni utahirwo kioho-ini gio tunyani, ira Ngai akuohore. Bwana asifiwe sana. Ni munete Kenya uhoro wa tunyani wa indo uria uhinjagia andu. Mwathani aromurathima. Twi thiini wa ibuku ria Danieli. Hindi ĩngĩ twaririe uhoro wa gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ ndakenire mũno tondũ nĩ ndasapotirwo na ciugo nyingĩ mũno, na ngĩona nĩ mwaringithania mũrĩ andũ ana uhoro wa gĩkeno kĩa Ngai na maguta ma gĩkeno. Ũguo inyuothe mwa participate uhoro-inĩ wa gĩkeno kĩa Ngai. Ngai amũrathime. Na twaririe tukiuga gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo kĩhotanaga mbara. Ũguo na gĩkeno gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũkũruta kĩoho-inĩ na gĩgũtũrie tha-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Haleluya. Gĩkeno kĩa Ngai, kiugo kĩu kĩarĩ kĩhũthũ mũno, no nĩ kĩaneneheire meciria ma andũ, na njĩtĩkagia kiugo nĩ kĩanenehera meciria ma andũ na ũrĩa andũ ma comment, na mũkĩhe maandĩko maingĩ ona mangĩ itecirĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na topic ya gĩkeno kĩa Ngai tũigire kĩrehage thayũ, kũiganĩra, wetereri, kũhotana, ũhonokio mwega, gũtirĩ ũiru, gũtithinĩkanagia, ũkuũku na ũtoria. Nĩ thengio Sara nĩ gũtũririkania wega, na ũngĩhota kwandĩkaga date ya rĩmwe cigana ũkandĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ngwendaga twĩciragie ũndũ mwega, ngwendaga twĩcirie ũndũ mũhũthũ mũno, no tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5. Meciria ma thayũ. Tũtirĩcokagĩra ũndũ mũno. Meciria ma thayũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, andũ arĩa ete na amũre nĩ marĩ meciria ma thayũ, matitindanagĩra na maũndũ. Haleluya. Namo meciria ma thayũ rĩ, mahotanaga atĩa? Mahotanaga atĩa? Na deti ici ikandĩkwo wega. Meciria ma thayũ. Nũ wĩna meciria ma thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Nũ wĩna meciria ma thayũ rũcinĩ rũrũ? Mwathani arogocwo. Tagĩa meciria ma thayũ. Tarora Danieli ena meciria ma thayũ ekwa mũthamaki. By the way, Danieli korwo nĩ erire mũthamaki Nebukadnezaru agũna aragũri maninwo na monohwo nĩguo kũngĩekirwo, no arĩ na meciria ma thayũ. Tigai meciria ma mbara, tigai meciria ma ũru, gĩai na meciria ma thayũ. Bwana asifiwe sana. Gĩai na meciria ma thayũ. Ĩrĩciragia kũnina ũcio ũngĩ nĩkĩ? Ũtungataga Ngai ũrĩkũ ũtarĩ na meciria ma thayũ? Ũrutaga ũira wa ũhonokio ũrĩkũ ũtarĩ na meciria ma thayũ? Ũtarĩ na meciria ma thayũ na ma gĩkeno, nĩ ũragithagia ciana nyingĩ mũno cia kĩroho. Nĩ ũninithagia nginya rũciaro rwaku tondũ ndũrĩ na meciria ma thayũ.
no uhotomie nginya wira wa muthuriguo kana wa mutumia waku kana wa mwana waku tondu nduri na meciria ma thayu. Andikira murata waku rucinio mwire relax, gĩa na meciria ma thayu, tahumuka hanini oguo, gĩa na meciria ma thayu. Bwana asifiwe sana. Atiriri andu a Ngai, tacoka na thutha hanini thiini wa ibuku ria Danieli 2 wone Danieli 2 laini ya 12 marakara ma muthamaki ota maya matukanite na kimako kia murio. Maya ni marakara ma muthamaki Nebukadnezaru. Danieli 2 kwambĩrĩria 12 nake muthamaki agikirakara agithuguta muno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, agicoka agĩathana akiuga atĩ andũ arĩa ogĩ a Babuloni moragwo othe tondũ ndarĩ na meciria ma thayũ. Bwana asifiwe sana. Nake muthamaki agikirakara agithuguta muno. Danieli 2:12 nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio agicoka agĩathana akiuga atĩ andũ arĩa ogĩ a Babuloni moragwo othe tondũ nĩaga meciria ma thayũ. Athamaki gĩai na meciria ma thayũ, atongoria aitũ gĩai na meciria ma thayũ, andũ a bũrũri wa Kenya gĩai na meciria ma thayũ. Muthamaki agĩkĩrakara agĩthũgũta mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, kwaga meciria ma thayũ, agĩathana akiuga atĩ andũ arĩa ogĩ a Babuloni moragwo othe. Haleluya. Tathoma laini 13 uigue. Na rĩrĩ ituĩro rĩa muthamaki rĩkĩhunjanĩrio ũhoro warĩo, gũkiugwo atĩ acio ogĩ nĩ mekũragwo othe, onao a Danieli magĩethwo moragwo, nginya andũ a Ngai magĩtuĩrwo kũragwo nĩ tondũ wa muthamaki kwaga meciria ma thayũ. Relax, gĩa na meciria ma thayũ. Athamaki aitũ gĩai na meciria ma thayũ, atongoria aitũ gĩai na meciria ma thayũ, ateti aitũ gĩai na meciria ma thayũ. Atĩ na rĩrĩ ituĩro rĩa muthamaki rĩkĩhunjanĩrio ũhoro warĩo, gũkiugwo atĩ acio ogĩ nĩ mekũragwo, gwathiaga gũgĩkunyanagwo, acio othe nĩ mekũragwo, andũ acio othe ogĩ onacio metuaga hunjia rĩa ng'ũ nĩ mekũragwo, mekũhingĩrwo makanitha metĩkie. Tigana, gĩa na meciria ma thayũ. Nao a Danieli magĩethwo moragwo, moragĩrwo kĩ andũ a Ngai tondũ muthamaki ndarĩ na meciria ma thayũ. Mwathani arogocwo. Meciria ma thayũ marehage kĩ? Wĩna meciria ma thayũ nĩ ũhotaga gũtua cira na kĩhoto. Wĩna meciria ma thayũ nĩ ũrĩ wohanĩri. Nĩndirikana maũndũ macio nĩ marandĩkwo ũguo ndĩroiga. Wĩna meciria ma thayũ nĩ ũtuaga cira na kĩhoto. Wĩna meciria ma thayũ nĩ ũtuaga cira na kĩhoto. Muthamaki aga kũgĩa na meciria ma thayũ, nginya marũa makĩandĩkwo ma Danieli moragwo, tondũ nĩ gũthũgũta thũgũtire, nĩguo maandĩko moigaga. Meciria ma thayũ marehage kĩ? Bwana asifiwe sana. Meciria ma thayũ nĩ marehage muoyo, nĩ marehage gũtua cira na kĩhoto. Na ndenda maũndũ macio mothe mwandĩke ũguo, na rũciũ wandĩke maũndũ macio na gĩthũngũ. Okorwo wĩra wĩkĩre ũmũthĩ, ndirikana nĩ ũgĩkomire. Na arĩa mekũhota kwandĩka na gĩthweri mandĩke, na
ithuĩ gũkũ twandĩke na Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra meciria ma thayũ marehage kĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũĩ meciria ma thayũ nĩ ũhonokio. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Na ndirona mũndũ ũranyandĩkĩra haha. Ndirona mũndũ ũranyandĩkĩra haha. Ndĩrenda handĩkwo haha. Meciria ma thayũ gũtua cira na kĩhoto. Meciria ma thayũ nĩ ũhonokio. Ũndũ wa gatatũ na wa kana, meciria ma thayũ, Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, na nĩ ũndũ tuonaga tarĩ wa kawaida. Nĩ gũtuagwo cira na kĩhoto kwĩna meciria ma thayũ. Na meciria ma thayũ nĩ ũhonokio. Ũguo meciria ma thayũ nĩ marĩ ũira wa ũhonokio. Nĩ marĩ ũira wa ũhonokio, na nĩ ũrutagĩrwo ũira na kũu nja wa ũhonokio waku, tondũ meciria ma thayũ. Tarora haha wone andũ makĩrana ũrĩa makenete. Andũ anini na atarĩ gũkena makenete, maiguĩte mathũgũta ma mũthamaki atĩ nĩ akinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kuga nginya ona. Tarora, Bwana asifiwe sana. Tarora makiuga atĩrĩrĩ atĩ nginya ona Danieli nĩ ũraiguire ũrĩa wa kanitha ũrĩa wa harĩa wa mahoya ma thikũ 21 ona ũrĩ haiya ũratuĩkire moragwo. Nĩ makue andũ aya kanitha matuagĩrwo cira ũguo. Amen. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩgetha nyume ũhoro-inĩ ũcio, meciria ma thayũ nĩ mahũmũraga mũndũ. Ndikwenda kuga kũhurũkia, nĩ mahũmũraga mũndũ. Ndũhũmaga nĩ maũndũ. Meciria ma thayũ nĩ mahũmũraga mũndũ. Na rĩa mũico, meciria ma thayũ moimaga kũrĩ Ngai. Nĩ ithaga rĩa wĩra wa Ngai kũrĩ andũ ake. Meciria ma thayũ nĩ ithaga rĩa Ngai kũrĩ andũ ake. Ũguo nĩ ũhumbĩtwo ithaga rĩa thayũ, no ndũmenyaga. Ũkĩgĩaga na thayũ nĩ tondũ wa Ngai. Ũgĩaga na thayũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ndũgĩaga na thayũ nĩ tondũ wa indo. Indo ici wonaga andũ magĩtĩa nacio na tũgĩtĩa nacio, ndĩtaranĩrie ho, itingĩkũhe thayũ. No kiugo kĩa Ngai no gĩkũhe thayũ. Na nĩkĩo Jesũ Kristo erire atũmwo ake, niĩ ndirĩ mĩgũnda ndamũtigĩra, ndirĩ manyũmba ndamũtigĩra, ndirĩ ma-real estate ndamũtigĩra. Hallelujah, ndamũtigĩra thayũ. Kiugo kĩu kĩha thĩinĩ wa John cigana ta njĩrai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tiga wone thayũ ũgĩũka na mũndũ wa Ngai. Danieli 5 kwambĩrĩria 12:13. Hĩndĩ ĩyo Danieli agĩkĩrehwo he mũthamaki, nake mũthamaki agĩkĩũria Danieli atĩrĩ, we nĩwe Danieli ũcio wa ciana cia Juda iria ciarindũrirwo, o iria baba ũrĩa warĩ mũthamaki atahire kũu Juda? We nĩwe mũthamaki ũcio? Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 14. Nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ waku. Ũguo Danieli ena thayũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ waku, na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro, ugai amen haha, na ũkagĩa na ũmenyi ona ũũgĩ mwega,
Haleluya. Tondu na meciria ma thayo na guku nja nginya thamaki maroiga atiriri njikani turanyitana ati we ni tuiguite ukoragwo wina roho wa Ngai iria theru, we ni wonekaga ati ukoragwo ucaukite ngoro, we ni tumenyete ni ugiaga na ugi, ni ugiaga na umenyi ona ugi mwega, uguo ni kuri ugi muru. Ugi mwega ri tuthomete thiini ibuku ria Thaburi, ugi wa Ngai. Uyu thayo wakinya kwi muthamaki Beliteshazaru. Haleluya. Muthamaki Belshazar ndari na thayo, no thayo ni woka ukuwitwo ni Danieli. Bwana asifiwe sana. Thayo ni woka ukuwitwo ni Danieli. Ndi kana we ni ukuwite kigongona gia thayo? We ni ukuwite kigongona gia thayo? Ndioi kana wina kigongona gia thayo. Haleluya. Ngai ni arekereirie uhonokio iguru riaku nigetha ugie na kigongona gia thayo. Bwana asifiwe sana. Ni murajigua? Ndiki giatuma Danieli arehwo mbere ya muthamaki tondu nionire maundu ma mugegia mamwagithia thayo, na thayo ndungiuma kuri andu aria mekuriaga nao, mekunyuaga nao, mekuinaga mugithi nao makinya meri na kuna waga na ngumuhuru wa ngita nyimbo cia kigoco iria himakiinaga ndioi, inanda icio cia mugeto, tondu mahuthagira indo itarateithia Ngai cia guconorithia wira wa Ngai, makiona njara yandika handu. Rucio ni tukarora uhoro wa indo cia kigongona iria wanaiya, na tumenye kana ni ikurehagira thayo wi gwaku mucii. Kindu kiu wanaiyari, gakasifu kau wanaiyari ni gakurehagira thayo wi gwaku mucii. Kindu kiu wanatunyana ri ni gikurehagira thayo wi gwaku mucii. Giti kiu wikaragira ri ni gikurehagira thayo wi gwaku mucii. Tondu wakigurire na mbeca cia kuiya, wakigurire ni gutunyana watunyanire, gitanda kiu ukomagira ri ni gikwaragiria, ni gikurehagira thayo. Bwana asifiwe sana. Mbeca icio urehagira ciana nacio thukuru ri ni ikurehagira thayo. Mbeca icio waiyire cia kanithari kana wanaiyari ni ikurehagira thayo. Andu a Ngai mwathani arogocwo. Wina thayo ngoro-ini yaku? Gia na gikeno ngoro-ini yaku. Gia na mwihoko munene ngoro-ini yaku. No gia na thayo. Thayo uroneka ku? Kuri uhonokio. Ni muraigua? Atiriri, andu othe aria ogi o aria araguri ni mekurehetwo mbere yakwa
nigetha mathomere ndemwa ici na manyonie uria ingitaurwo nao maremwo ni kuonania utauri wacio ni maremirwo tondu thiini wa gutiri no honokio na gutiri na thayo no horo turawaria na njira huthu ni tugucoka tuwarie no horo wa ihinda riria turi uria Danieli aritie ndirenda kwamba gukureha hakuhi muno na njira huthu tondu ndaingira maundu-ini marituri muno ri nimegukurituhira na ndikwenda ndirakuingira ibuku-ini ria Danieli kahora kahora nigetha tugicoka kwaria urathi wa Danieli na kuguuririo ni gukorwo wina idea kurathimwo ni aria mari na roho wa gukurana makuranage urathi wa Danieli na kuguuririo twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuruka ni mukeonera nama riria ihinda rigakinya aria metagwo migaru mahutatĩire mwathani tondu matiri na thayu. Bwana asifiwe sana. Giai na thayu ariũ na arĩ a ithe witũ na mugie na hinya wa Ngai na mugie na thayu wa Ngai nigetha mutorie mbara ciothe na uiro urutwo na nja ati ngoro cianyu ri ni icagukite muno. Mundu ucio ri ena ngoro theru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nyendaga kũrĩkia tene nigetha andũ akwa nao makahota kwĩbanga ndikae kũmacerithĩria nao macerithĩria ciangĩ. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega we mwene thayo nĩ thengio nĩ thayo wohonokio nĩ thengio nĩ thayo wotorania. Ngai witũ nĩtwacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mahe thayo. He thayo wĩra-inĩ waku na ũtungata-inĩ ũrĩa ũhete. He ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku. Andũ aya nĩ marutaga indo ciao, nĩ marutaga sadaka, nĩ marutaga mĩhothi yao, nĩ marutaga icunjĩ cia 10 na maciaro ma mbere, na nĩ marutaga magongona mao. Handũ hothe harĩ kĩgongona gĩaku, igongona rĩrĩkagĩrĩra na ũruti wa magongona. Kĩgongona gĩtarĩ ũhinga kĩrĩkagĩrĩra na ũruti wa magongona. Na tondũ wĩtagwo Ngai, ndirĩ na ũhinga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke gĩkarĩkĩrĩra na ũruti wa magongona. Kĩgongona gĩtarĩ ũiru kĩrĩkagĩrĩra na ũruti wa magongona. Kĩgongona gĩtarĩ ũhinga kĩrĩkagĩrĩra na ũruti wa magongona. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino ya andũ aya nĩ tondũ nĩ andũ aku. Marathime, marathimĩra wĩra wa moko mao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndimutige moko-inĩ ma mũciri wa Mwangi na Susan Wainaina tabarĩra-inĩ ya Racũria Imone nĩyo ndahandĩra ofa. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ngwĩciria program citũ nĩ igũcokereria ũrĩa itariĩ ona gũtuĩka Jambo Radio igathiĩ nahota kũingĩra no nĩ ĩgũka wega ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Bye bye. God bless you.
Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeriai uguo muone uria onanie ngwika muone kana ndikumuhingurira ndirisa cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo.